Nĩ mĩaka ĩrĩ na nuthu kuma rĩrĩa mũingĩ wa Ndaragwa wereirwo barabara ya kuma Gĩeterero kũgera Chamata gũthiĩ Kariamu ĩkuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu nĩguo mĩhang'o ya kũmĩkĩra rami ĩkinyanĩre, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ aikari no metereire. Aikari maugĩte kwaga gũthondekwo gwa barabara ĩno gũtuĩkĩte kĩronda nĩ ũndũ wa kũhotomia mĩthiĩre. Barabara ĩno itũ nĩ ĩratũtanga tondũ maita maingĩ kũngiura na kana mũndũ arwarĩre na gũkũ rũgongo, ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ stress tondũ andũ mathiaga makiumaga ngari nĩgetha mahote gũthiĩ. Korwo no ĩthondekwo wega, marima marĩa meku mathondekwo na kũrĩa kũru gũthondekwo na makarabati kũrĩa gũtarĩ tũheo no tũcokie ngatho. Ithuĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene no barabara, tondũ kũngiura ona mbũri icio atumia aitũ maheo makama iria rĩtuĩke nĩ rĩkwendio nĩ rĩkaga ũrĩa ũkagĩra tondũ gũtirĩ barabara. Rĩu nĩ tũkamaga nĩ tũrĩmaga irio citũ tũkagũrĩrwo raithi tondũ tũtirĩ na barabara. No ateti a tũcagũrĩte gũkũ gũtirĩ matitũteithagia, rĩu mokĩte o tũhinga maitho ona njĩra ya kũhe andũ kĩndũ. Mahinda-inĩ ta maya kũrĩ na mbura makoretwo makĩgerera ruo rũnene amu matingĩhota gũthiĩ taũni-inĩ ya Chamata kana Ol Kalou, kũrĩa arĩmi makoretwo magĩtara hathara nĩ ũndũ wa magetha mao kwaga gũkinya thoko, na ũguo harĩ bata marũmbũiyo. Ona kono atũime mau merĩ aheanaga atũhe barabara twĩ sawa, tũkwĩrutĩra wĩra tuhota kwendia magetha maitũ, lakini barabara ikikaa kama hii tũtingĩteithĩka. Rĩu ithuĩ no twendire tũteithio na barabara, okorwo kuma Gĩeterero gũthiĩ o Kariamu, twagetha irio citũ ikahota kwendio tũkona mbeca tondũ wĩra nĩ tũraru, lakini barabara hatuna. Atongoria arĩa me thirikari-inĩ rĩ maigaga nĩ maratũrehera maendeleo na hatirĩ maendeleo tuonaga. Koguo rĩ tũngĩmahoya moke matũthondekere barabara. Aikari aya maugĩte waki wa barabara ĩno ũngĩkinyanĩra, thabarĩ ya gũthiĩ Nyeri ũkiuma Karaũ no ĩhũthe na magetha mao magĩe agũri na matũũra mao mathereme na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.